Thikũ ĩmwe tu thutha wa Ngahĩha gũtumũka hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko mwena wa Bibilioni Kiambu, na ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua hamwe na atongoria angĩ kũhonoka ciarera, OCPD wa borithi Limuru Mary Njoki augĩte ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere ona gũtuĩka gũkinyanagĩria na rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũraikio ngono kũrũmĩrĩra ngero ĩno na ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie nguraro, ũthũkangia wa indo na ngari. None has been arrested, but efforts are being made to arrest the perpetrators after the statements have been recorded. At this moment, statements from the family have been taken to enable the investigations to establish what transpired. Rũcinĩ rwa mũthĩ mũmbunge wa Limuru John Kĩrago arokire kwandĩkithia riboti wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa DCI kuona twara tuothe tũkoretwo tũkĩmuorota kuona ndaigana gũikara hema-inĩ ĩmwe na atongoria arĩa angĩ. No kũrĩ mũtongoria ũmwe ũraregire gũikara hamwe na ithuĩ arathiĩ araikara handũ kando, na nĩ tũrakĩonaga coordination nene mũno ĩrarĩ kũndũ kũu, andũ makĩgeria kwandĩkanĩra na kũgeria kũmobilize, na ihinda rĩtarĩ coho nĩ tũronire anake kana nyanake na iria irecirirwo na itirarĩ cia kũu ciambĩrĩria kũingĩra. Mwena-inĩ wake seneta wa Kiambu Karũngũ wa Thang'wa ndaigana gwĩkinya cikaro-inĩ cia DCI kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake na ĩrĩa ĩrekereirio nĩ wakiri wake Ndegwa Njirũ, Karũngũ augĩte ndoĩ nĩkĩ mbara cia Limuru irathuthurĩrio Nyĩrĩ handũ ha Kiambu. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ borithi kũhetũkĩra mwaria wao Leslie Anyango augĩte borithi matiũĩ kũrĩa mũmbunge wa tene wa Limuru Peter Mwathi arĩ, akiuga ti borithi maramũikirie ngono. Mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa orĩtie atongoria kũnyihia ũteti magongona-inĩ ma mathiko na kũhoreria ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũranjia kwĩyũmba gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Ona andũ matirĩ na feelings cia arĩa makuĩrĩirwo, mũrigo ũrĩa menaguo ta family nĩ maũndũ marĩa mamakorete, andũ marenda gũthiĩ gũthondeka siasa, gwĩcarĩria sympathy, na no tũkũmithie gĩko kĩu gĩa thoni mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, gĩtagwo Gĩtonga, Ogwa Wambui.